Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩorĩtie atongoria kũhoreria ũrugarĩ wa ũteti nĩguo kũrongoreria tabarĩra iria ibangĩirwo mũingĩ. Ithuĩ gũkũ kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya andũ maheo wĩra handũ ha kũũhĩga mone harĩa twatigirwo nĩ Kibaki, twambĩrĩirio kuma harĩa Moi ambĩte agatũikia harĩa tũratigirwo nĩ Kibaki. Uhuru aroka aratindĩka hanini na hatina kinyanĩro tũrendaga. Rĩu nĩ twagĩa na thirikari ĩngĩ, no thirikari nĩ ithuĩ tũraingĩrire ithuĩ enyewe tondũ nĩ kura itũ ya mũndũ wa Central yaheire mũnene wĩra, kana tigwo andũ aitũ ithokĩrwo yarĩ nyingĩ gũcoka gũtuĩka hĩndĩ yake kĩanjia kũgayanwo rĩ na ithuĩ twanjia pĩrĩpĩrĩ twanjia kũhũrana. Kũringana na Wamatangi, mũgayũkano ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrahotomia ũruti wa wĩra. Ndĩraigire niĩ ũteti ũrĩa ingĩatetire mbere-inĩ wa kũgamba hũ ndaũgambĩire kũrĩa mbunge ya Senate. Ati arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mararũa ithuĩ MCAs a Kiambu tũnyitanĩte na gavana ithuĩ tũkwĩrutĩra turute wĩra na nĩgetha 2027 tukiumĩra gũikia kura rĩngĩ tũtigerira nĩkĩ gĩatũmire tũgathura acio twathurire. Na rĩkorwo ũguo manyitana barabara teno itũ ha highway na nĩguo tũrĩire mũtwe matonye kũrĩa moige barabara ĩyo ĩkĩrĩrwo mbia ciĩke atĩa ĩrĩke. Mbara cia ũteti iria ikoretwo igĩtumũka kaunti-inĩ ĩno nĩcio itũmĩte mũingĩ kũgĩa na nganja kana nĩ mekũgunĩka na wathani ũrĩa ũrĩ kuo. No njĩtirie apology manjĩre nĩ mahĩtirie nĩgetha tũiguithanie twĩtatongoria, no gĩko ta kĩu na ndingĩenda gĩkwo mũtongoria ũngĩ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno, ndĩna family, ndĩna ciana, ndĩna arata, rĩu andũ magĩkũmbana magĩkũhũra ta wĩ mũici, rĩu gĩconoko kĩu nĩ kĩnene mũno na mbica icio gũtirĩ hĩndĩ igathira. Njatũkano ici cieyumĩrĩtie nginya mũingĩ-inĩ ũndũ MCA wa wondi ya Ndenderũ David Mwaũra agurarĩte ona thutha wa kũhonia nguraro arenda kũhoreria mbara cia ũteti gatagatĩ ka ma MCA na mbunge nĩguo mũingĩ wambe ũgunĩke. Atongoria makĩenda gũbocia atongoria angĩ kwaria maũndũ marĩa o marenda kũigua kana marĩa marenda, na warega gũthiĩ na mũbango ũcio na ũthiĩ kwaria na maũndũ marĩa marenda ũgatuĩka thũ yao. Mwaũra arenda kũgĩe na ũiguithanio gatagatĩ kao na mũmbunge wa Kiambaa John Njũgũna Kawanjikũ nĩguo ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo ũhorerio na tabarĩra iria itangathĩtwo cia thirikari nene na cia thirikari ya kaunti ikinyanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.